that we have never seen in 40 years. We have lost 2.5 million livestock. We have lost even wildlife. As Pastor here said, innocent creatures that have committed no wrong, but because of the activities of humankind, we have a drought situation that is hurting every aspect of our life. Ndomereri ya president ya mwaka wa 2023 itwaranite na Akenya aige aria mareboka ati mwaka uyu ni ugukorwo na mogaruruku. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Mureithi. Tuma muno cio wa gicoini tukumanyirie maria mangi mahanikitio muthi atongoria a kanitha merite atongoria aria mathuritwo ati matire na kigotio kwa gutungatira a Kenya ringi tondu makiringa mwaka mweru mena mieri irakuhiriria ina kuma riria mathurirwo noguo gutire mundu wina kigotio giati ndataukirwo wega ni ofisi yake. Magitongoria a Kenya mithaini cia mwaka mweru athikafu anene Philip Anyolo wa kanitha wa Katoliki na Jackson Ole Sapit wa ACK ni moriti a Kenya mahimbirie thayu na urumwe. Kwa Rwanya Mbura ena ripoti ino na njira ndikiru. Nigikeno ndohio nyimbo na guthathaya kuria kuraihuire kanitha itiganite etekia makiungana hamwe kugira uhoro mwaka wa 2022 na kunyita ugeni mwaka wa 2023. Haha ni haria Musa atumire andu mathie magathigane bururi wa Kanani wa kiraniro. Andu 10 magioka makiuga mona marimo na gutingihota kondu ona umwe, no andu eri magioka makiuga mona no kuhoteke. Na hau niho ndumiriri itu ya mwaka wa 2023 ati no tuhote maundu mothe ni tondu wa Ngai uria utuhotithagia. Koguo turaingira twihokete biacara citu ni ikwagira, ciana citu ni iguthoma. Onekana hata kurana mathina maingi muno na ningi gukorwo kwina ng'aragu nyingi, no ni ndiramenya undu umwe na twina mwihoko ithui tuthandu wa kanitha na aria metikitie Ngai ati bururi uyu na maundu ra maikarite ni megucenjia. Mugie na resolution kana itua ria kuga ati nie ndigũkorwo ndĩ mũthia ndĩ mũting'oe niĩ tinie gĩting'oe kĩa maũndũ. Na cia Kenya thaa 5 na dakika 59. Januari mwaka wa 2023 irakinya. Mwaka uria etikia undu umwe na atongoria kanitha metikitie wina kiambiriria kieru thegia wa muritu maria marari mwaka muhituku. Oso mwaka uyu Ngai ndo aratuhatanire ta bururi tondu ni aratuheire muthamaki gutari na ngui na gutari na bara na twanona maundu mangi matari mega magikika. Kuri andu marauga mwaka onu ngu mwaka wake kwa kanyumba mwaka kugura broti kugura gikari na maundu maingi ta macio ni wega tutigate unduire uria wa kumatha Ngai. Oho ni maheanite matanya ma kanitha mwaka uyu makiria kuma kuri thirikari riri rambiriria kimera kio tongoria mwaka mweru. Riu turaregerera no wira maguturutira koguo tutingieregerera honeymoon ya gukorwo ni marathurirwo ni thiru mieri 3 ni meigia honeymoon ya andu kuiguaga ni marathurirwo. Kiugo kira Ngai ahete ni ati ni ugukorwo uri mwaka wa kirathimo na mwaka wa kuhingia cirekaniro kana irekaniro iria ciothe Ngai atwireire. Kwa mwaka uchaguzi na tumekuwa na amani ya kukuwa na vita Kenya, ingawaji kumekuwa na ugomvi hapa na pale, lakini Mungu ameweza kutusimamia. Ni turahoya muno Ngai akorwo ari na ithu na ni turamenya fiu hatari undu hatari nganja ati ni tu succeed. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Njenga. Thank you muno Njenga ni ripoti ya Njenge ya tariria uria ukungwiri rahanikire makanitha-ini matiganite huji makihena ndumiriri cia unyitaniri na urumo tukiingira mwaka mweru tugucokia hari ripoti tuguthomeire tugakurio turekere ihariirio ni wa wiru wa Nyambura kuria atongoria a kanitha moritie atongoria aria mathuritwo ati mari matina kigwatio oro giothe gia kwa gutungatira muingi tondu riu mena mieri irakuhiriria na kuma riria
mathurirwo uguo mundu ni ataukirwo wega ni wira wa ofici iria athurirwo magitongoria a Kenya mithaini cia mwaka mweru wa thikabu anene aria ni Philip Anyolo wa kanitha wa Gatoliki na Jackson Ole Sapit wa ACK ni moreti ya Kenya mahimbirie thayu na urumwe na riu Wairo wa Nyambura ni woyo na riboti yo na njira ndikiru. Kanitha-inĩ itiganĩte a Kenya mekwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ kwarahũra hinya wa ngoro na wĩtĩkio wao makĩambĩrĩria thabarĩ ya thikũ 365 cia mwaka mwerũ wa 2023 na mũgarũ na mitha ta icio cia mĩaka mĩhĩtũku akristiano mauma aingaingĩ na atongoria a kanitha maroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa wĩra wa ũrĩithi ũrĩa ũrĩ mbere yao. All our problems, all our difficulties, all the devil's works, behold all our hope. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria kanitha maugĩte atĩ a Kenya makoretwo mahatĩrĩirio nĩ thogora wa mũtũrĩre makĩria thutha wa ihumo cia ũmatho wa andũ aingĩ gũthingithio, no atungatĩri aya maroiga atĩ mwĩhoko wa a Kenya wambatĩririo nĩ ithurano cia mweri wa kanana mwaka mũthiru, atongoria erũ mathurwo na koguo mwaka ũyũ arĩa maheirwo iturwa maratarwo mena kĩbarũa kĩa gũkinyanĩria matanya ma a Kenya. Tuhakikisha kwamba sera ambazo mliahidi wa Kenya itakuwa inatekelezwa na muhakikisha pia vitengo vyote za bunge na ile ya koti watafanya kazi yao vizuri ya kuhakikisha kwamba wale wa executive pia wanafanya kazi yao vizuri. Thutha wa kũringa mwaka ũrarĩ na ihuhũkanio cia njatũkano cia ũteti, atongoria ya kanitha maugĩte atĩ mĩeri ĩrorete na kuma tũtabania gĩthurano nĩ mĩiganu andũ makorwo matheranĩire ngoro ciao na mahĩmbĩrie ũndũire wa ũtugi, ũtana na ũnyitanĩri. Let us respect one another and let us find possible ways always to resolve issues through dialogue. Dialogue can never be defeated. Be it a political difference, be it a family difference, be it anything, dialogue will always find a solution. The blessing of God, the Father, the Almighty, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you now and always. Na tondũ cingĩthua atongoria citikinyagira nyeki, atongoria ya mahinyĩrĩire atĩ kĩbarũa kĩnenanene gĩa kũnyitithania bũrũri mwaka-inĩ ũyũ kĩgũkorwo kĩrĩ cianda-inĩ cia atongoria, tondũ aya nĩo mũhiano ũrĩa a Kenya makoragwo makĩrũmĩrĩra. But we still want to ask that we put our minds together, especially on the side of the government. Be people of goodwill for your people, for the people of Kenya. Make these good decisions that will help you as leaders in the government and help Kenya have a long life and a good inheritance and heritage of what you are doing now. Kila mmoja wetu akichangia kwa kuboresha nchi yetu, tutakuwa na nchi bora. Tupambane na ufisadi kwa sababu ndio imekuwa changamoto kubwa katika nchi yetu ya Kenya, na hali ya ukabila ambayo tunashukuru Mungu baada ya uchaguzi hatujaona hisia nzito ya ukabila ambayo imeelekeza watu kupigana wenyewe kwa wenyewe, na tunataka kudumisha hiyo amani. Tuone ya kwamba Kenya tumehakikisha tutajenga nchi ambayo si itatupendeza na nchi ambayo itapendeza kila mmoja wetu. Gĩkwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo na mĩaramano ĩkĩrĩte ũtaũku wa mũndũ wa thĩ kuma kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo na gĩkeno na umithio, tũkamba tũikirie ona twacokereria twĩna riboti makĩria ĩrĩa tũkũharĩirie. Huwa sometimes huwa najiita kamkunji katika maisha yangu, sababu hakika nikitazama ile mienendo, ile njia ambayo nilikuwa naelekea ama ile mienendo nilikuwa imechagua,
huwa nasema kwamba singelikuwa siko hai siku ya leo. So huwa nashukuru pia gereza kwamba gereza ni turning point. Fareno urona haha niyo irekirora mine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Hindino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Atia riu gutire gutuga kwega ukirite kiheo kia broti faririre wega ni Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana rimwe 25 irio rari hata deposit kana installment nituragucokeria 2500 cashback kihinde-ini giki gia Christmas. Tuhurire thimu kwitukira 0790 300 300. Mati neda tekera ele ari keva neda tekera Ndira mwera mwore yo chanjo Maxi no kona ni soti ya tumia yete kajo kiara boss nyogera kama sara 36 liters wa ulidani na shiriki 50 isene giri mwana manana mweli ubone shiriki giri 54 tukataga nyogera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nitũcokereria na Kenya kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ maramũkĩrire mwaka mwerũ na njĩra itiganĩte na arĩa marekinyagia nyũmba-inĩ cia ikeno magĩcanjamũrwo makĩiyũkia mwaka mwerũ wa 2023 kũrĩ arĩa twanĩirie nao marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ngũrani ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku wa 2022 ta ũrĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi ũrĩa ũharĩirie riboti ĩno aratarĩria. Ikibada thaa thita cia kiroko gia gukia tariki 1 mwaka wa 2023 kaunti-inĩ ya Nairobi rirarĩ ibinda rĩa gũkũngũĩra kũrĩ arĩa marekinyĩtie nja na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia ikeno.
Edia mairabu makiuga nebede kabo akalerwete makiria amu aguri majobi na nyama matirabuaga. Raudi ino wira ni mwega tana utia thizia ni njega ukira aracia ucia ni ura kuhinguritwo ni undu wa covid last year kwari kuhinge. Mwago otauyu urari county-ini ya Kirinyaga bidi ya kurogia mwaka kuria seseni ya Inoro FM irasajamurire athikiriria ao mwina wa Jamii Executive Gardens Mwea. Na tukita gukunyitana na mashabiki maitu ni tondu onio matumaga tukorwo twi haria turi. Ri andu akenu muno nao niguo mutugo witu wa gucemanagia na athikiriria aitu na eroreri aitu tukanyitana tukagia na mwago hamwe nyumire ogatanga guka eni itanya riakwa na riria inene muno ati thirikari ni weka kaundu kwi arimi othe amwe tondu ni wona guku tauni itu ndikomaga. Aikari anyere maramukirire mwaka wa 2023 na ndogio na gikeno aige au makiuga mwaka wa 2022 urari wa mathina maingi mangaragu wagi wa besa na biathara nyingi kugwa guku makiuga mari na mwiboko mwaka uyu ni ugukorwo no tiganu. Tugithie na mbere kurugia mwaka tuthie mwaka wa 2023 niturehoka Ngai ni akuruta wira wake tondu Kenya ni gukorwo ri handu haritu muno ni undu wa gukorwo kinya riu turaigua thitima ni ikuongererwo githomo ni gigucoka uria kirarihagio hau kabere-ini maundu macio mothe ni makurituhira mwananchi wa kawaida. Tugatanya atiriri mwaka uyu mweru ni gukorwo uri muhoreru ni gukorwo tumenyereirwo makiria ni thirikari yo irathurirwo. Aige makiamukira mwaka wa 2023 mugite mari na mwiboko munene ati uguka na maundu meru na mega miturire-ini yao. Ngiribotera Inoro TV jetago masi wadia wa Mureithi. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macerere campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Jeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. This festive season, go digital with Equity. Whether you are treating yourself or your loved ones, doing your Christmas shopping, fueling for your road trip, booking a holiday, paying for groceries, sending money to your loved ones, or even ordering a gift online. No need to withdraw money from the ATM or move money from your Equity account to another channel to pay. Go digital and make payments with ease using your Equity card, *247#, Equity mobile app, or your Equitel line. Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Oh yes!
asanteni sana ni undu wa gutwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotanĩire iheo ngũrani cia kĩmataifa na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twina mũgũnda Juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mo mathogora maya rĩ kamuchere kanyamu kau tutinangĩtie tugatinangia tutigirire we niwe gwatĩra buroti. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimũ namba 0708 000 999. Top Care ni mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ntwacokereria no ndiramanyithio kumana na mathaa niho tugwikira gaturumo mohoro maitu ma inono hwaini mangio kumamukira ona cihanda thaa 3 njita umuruki wa Muchoki. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukomenyithio gikuo kia mwarimo Stephen Disho Kive ni mwana wa tigaire Kive Kairo na Wajiko Kive muthoni we wa Chege na Mwendonire Jerry muthuru wa mwarimo Hana wa Ngari Disho ni ithe wa Hilda wa Jiko ya Jerry wa Eldoret Mwendonire Kezia Jerry Dr. Kenneth Kive wa Transwide Pharmaceuticals Chege Disho wa Kamati Mohadu Roiro Gitao Disho wa Kemobi Brihanyabra na John Igaba niguka waige masiraniro na Meriduta na Kemani na tigaire Igaba Jerry wa Boy Lechoduta Gathoni Muthe Kife na Jerry kurasemanio gwa Kemonsie Kirigo Village mwiruka ruto Keiri Faro Mochre Bypass wakere mwari 3 wa Januari thaigire rũcinĩ mahoya magakorwo kwa Mathai Girls na mathiko maromerera gwa Kemonsie Kirigo Village akwina kwa Mathai Girls. Thiaga thayo mwarimo Stephen Disho Kive. Nimukomenyithio gikuo gia Sarawa Boy Monano ni wa Wajegi Murang'a ari muikari wa Kariobangi South ni mwari wa Tiri James Kafogoro na Elizabeth Wairimo ni mutumia wa Mutiri Nelson Muturi muiriwe wa Jemima wa Boy ni nyina wa Charles Wajie Ak Aida Monano na Adrian Njoke nyina mukuru wa Wajie Jerry Mushero Wajiko atiri Washira na Muge asiraniro na Kagushia atiri Monano Chege Kirago Getheji Mathara Ben na Irene mwari wa ithe na wa Boy Kimani Muirore Makomi na Jerry kuracemanio Kerereshua na Wajegi mahoya makiririkana Parkras Baptist mwari 3 mweri wa Disemba thaa 5 cia rũcinĩ mwiruka rutwo Montezuma Kafati mweri 3 mweri wa Januari thaa 1 rũcinĩ mahoya magakorwo ACK St. Max Church Gituto thaa 4 rũcinĩ na thutha ũcio ũhurũkio gwake Wajegi Murang'a County. Thiaga thayo Sarawa Boy Monano. Nimukomenyithio gikuo gia Teresia wa Ngari Mwangi no wa Naivasha Villa View Estate kionekanire mweri 27 mweri wa Disemba ni mwana wa tigaire Elijah Mwangi Njuguna na Tefitha Wairimu Mwangi mutumia wa Mutiri Samo Gwatha aciaranirwo na Jane wa Boy Eunice wa Jiko na Joseph Njoroge nyina wa Mwangi na Mary Kafango na Joyce Munywana Rosemary na Jane wa Jiko mwari muthoni wa mutigaire Kafango na Wajiko kuracemanio gwake muciĩ Naivasha Villa View Estate Pyramid Hotel Naivasha na mũgũnda-inĩ wake Karura Gilgil
nĩ gwakorwo na igongona rĩa mitha mũthenya wa kerĩ mweri ithatũ mweri wa Januari kanitha-inĩ wa St Anthony Catholic DCK kwambĩrĩria thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Anthony DCK wa gatatũ mweri 4 mweri wa Januari thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ Karura Gilgil. Ũkome thayũ Teresia Wangari Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Kariro Mũrũngarũ nĩ wa mĩagayo-inĩ Caroline Sublocation Kĩmathi Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa mũtigĩrĩ Abiod Mũrũngarũ, Isabel Wangui na mwendonĩrĩ Esther Wairimo. Nĩ mũthuri wa Ida wa Njiko Kariro. Nĩ ithe wa Sharon Wangeci na mwendonĩrĩ Joan Mobi. Maciranĩro na Dumia Maina wa Mahiga, mwendonĩrĩ wa Njohi Kahũthia Mwĩhu Mathenge Wagura Wanjiro Nyawĩra mũtigĩrĩ Kariuki na Nyokavi. Nĩ guka wa Sheldon Purity Priska Esther Agnes Justin Lysias na Gracious. Kũracemanio gwake mĩagayo-inĩ Sorio Village 4 Highway Motel King'ong'o na Nairobi Madaraka Club Kutwa. Mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Hospital Muiga wa kerĩ mweri ithatũ mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Sorio Village 4 thaa 4 cia rũcinĩ. Thiaga thayũ George Kariro wa Mũrũngarũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Mũnene Mũrĩmi. Nĩ mũriũ wa Cyrus Mũrĩmi na Josephine Mũthoni Mũrĩmi. Aciranĩrwo na Lynn Shoba na Frida Nyakĩo. Nĩ mũthuri wa Lydia Wanjirũ Mũnene. Nĩ ithe wa Boniface Kĩmani Mũnene na Ryan Mũrĩmi Mũnene. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa PCA Ngurubani. Mũhũri wa biacara, mũini na mũthaki wa thenema. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Ithare gwake mũciĩ Mũrubara na Buffalo Grill Mwea opposite Nice Digital City o mũthenya kuma thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Mortuary Kutus mweri 2 mweri wa Januari thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo gwake mũciĩ Mũrubara na thutha hurũkio kwa mũgũnda-inĩ South Gariaba. Hurũka thayũ Charles Mũnene Mũrĩmi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Bogogomi nĩ wa iteme-inĩ Wĩtima Karĩma Ũthaya Nyĩrĩ. Ararĩ mwarimũ wa Thika Technical Training Institute. Nĩ mũriũ wa Tigaire Gomi Mashira na Hana wa Karĩma. Nĩ mũthuri wa Esther Waithĩra Mbogo. Nĩ ithe wa Alice Wanjirũ wa Katal, Jeff Gomi, Derek Dongo na Juliet wa Karĩma. Nĩ guka wa Lewis Kafiga. Aciranĩrwo na Agnes Wangui Gomi wa Rũrũ, Jennifer Joki Gomi, James Nyaga Gomi na Simon Kagiri Gomi. Mũrũmũthani wa Jeffrey Dongo na Alice Wanjirũ wa Gĩtiri, Ndũnyũcege Gatanga Mũrang'a. Andũ maracemania kwa mũciĩ Wĩtima thaa 9 cia mũthenya na Kĩganjo Thĩka thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Tomotomo Funeral Home wa kana mweri 5 mweri wa Januari thaa 2:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Wĩtima CDF Social Hall thaa 5 rũcinĩ. Ũkome thayũ John Bogogomi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa William Gacai Kagũmba. Nĩ mũriũ wa Tigaire Kagũre na Kagũmba Gacai. Nĩ mũthuri wa mũtigĩrĩ Agatha Wanja. Aciranĩirwo na mũtigĩrĩ Mobi Mũcogo Rikalda na Nyathogora. Nĩ ithe wa mũtigĩrĩ George Kagũmba, Jama Wanjiko, mũtigĩrĩ Martin Mũrĩgĩ, Mary Jerry, Agnes Mobi, George Kariuki, Anthony Wachira, Felistus Wangui, Patricia Wanjeri na Masi Waitherero. Ici ciawe wa Lucy Mũrĩgĩ, Ephraim Mũnene, Helen Wanjiko, Flavian Wairimo na Patrick Mũrĩithi. Atiga tũguka 25 na tũcukuru 7. Kũracemanio All Saints Cathedral wa kerĩ mweri 3 mweri wa Januari thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na o mũthenya gwake mũciĩ Gadu
thaa kenda cia mũthenya. Mwĩrũ karutwo Jamii Hospital mochare mũthenya wa kana mweri 5 mweri wa Januari thaa 2:30 rũcinĩ. Mithe gakorwo Gadu Catholic Church na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gadu Mathira. Thiaga thayũ William Gacai Kagũmba. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrũ Wanjikũ Mũgo kana wa Corobwo nĩ mwana watigaire Kĩhara Njoroge na Wanja Kĩhara. Nĩ mũtumia wa Mwarimũ Leonard Mũgo Njoroge kana Seneta. Nĩ nyina wa Stephen Njoroge, Joseph Baya, Lelida Agnes wa Boibogwa, mũtigaire Salome Wanja, Peter Kĩhara, Catherine Nyokavi na Charles Wainaina. Maciaranĩirwo na Margaret Wambui, atigaire Lilian Nyambura, Luso Wanjirũ na Jerry. Nyacera wa Gladwell Wanjikũ, mũtigaire Wanjirũ Baya, James Bogwa, Joyce Wanjirũ, Simon Gomi na Honorable Caro Wainaina. Nĩ cũcũ wa Maureen Wanjikũ na angĩ. Kũracemanio gwake mĩberethi 8 Karurio mũthenya. Mwĩrũ karutwo Keiri Faro Funeral Home wa gatatũ mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo ACK Emmanuel Karuri thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kajoki Little Servant. Nĩ tũrakwendete Mĩrũ Wanjikũ Mũgo, Ngai witũ arakwenda makĩria, ũthiage thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Benson Maigwa Justin. Nĩ mũriũ watigĩire Justin na Molly Kaboiko. Kwao nĩ Tũmũtũmũ, Nyĩrĩ County. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Penny na Mobi. Nĩ ithe wa Jane Wanjĩra, Priscilla Wabusi, Patrick Kaboiko na Grace Wanjikũ. Icicira wa Preston Mathenge na Christine Waba. Nĩ guka wa Caro na Winslow Mathenge, Anthony Maigwa, Luby Mobi, Vanessa Wanjuhi na Jessica Wanjĩra. Aciaranĩirwo na mũtigaire Enson Gakuya, Phyllis Wanjirũ, Miriam Muthoni, Moffat Wachira, Milka Wango, Alex Buthia, Grace Wanjikũ, Warrington Mũhuhe na mũtigaire Stephen Kang'uru. Mwĩrũ karutwo Jamii Hospital Karatina mũthenya wa kerĩ mweri 3 mweri wa Januari thaa 2:30 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Tũmũtũmũ Church thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Tũmũtũmũ, Nyĩrĩ County thaa 7 cia mũthenya. Gĩthiage thayũ Benson Maigwa Justin. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Surveyor Samson Mwangi Kinya, Proprietor Samscope Surveying Farm Kiambu. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Peter Ikinya wa Waithaka na Margaret Wairimu Ikinya. Nĩ mũthuri wa Luso Wanjirũ Mwangi. Nĩ ithe wa Margaret Wairimu wa Baraka, Alice Wanjikũ wa USA, Jane Jerry wa USA, Elizabeth Wangui na Peter Ikinya. Maciaranĩirwo na mũtigaire Elizabeth Wangui, Josephat Karaja, Senior Chief John Ikinya wa Kirigiti Location, George Mwirũ wa USA, J. Freddy Shaw na Isaac Kimemia. Kũracemanio gwake Kahawa West Estate kũrigana na St. Joseph Mokasa Catholic o mũthenya. Mwĩrũ karutwo Keiri Faro mũthenya wa kerĩ mweri 3 mweri wa Januari thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St. Peters Chiuliva thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Gĩtamayo Village, Kirigiti Location, Kiambu. Surveyor Samson Mwangi, ũkome thayũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
Welcome to Petan's Institute of Business Studies, where quality is guaranteed. Ne Technical College ehotaneire hare kuhe beo jethi quality practical skills. Arutani aito the top class gotigere arutuo nimegwatira practical skills tofundithagia kovita mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika, Nanaikuru, Kanohorezimo, 0707 490 390. Ni urenda kuhaka nyumba yaku rangi twike kirorerwa Muthokinjo Paints twiha ni undu waku twijorwa hari gutukania marangi makiria ma 10,000 niguo gukuhe ugemu wa mwanya. Oho ne twikaga house makeovers na tugakuhe motaro ma interior design hatari marihi. Thondeka weru mucii waku mambura maya ma Christmas na indo citu ta marangi, indo cia kuhaka rangi, thimiti na indo citu cia waterproofing cia kirathi kia iguru. Ukenere discounts cia magegania. Cerera ruhonge rwitu rweru Keno kung'ethera Major Market kana ruhonge rwitu oruothe guothe bururi-ini kana utuhurire thimu 0790 022 022 ukenere delivery itari marihi. Muthokinjo Paints, building with you since 1995. Najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Ithuĩ no muhaka tũhikanie rĩu kure kana kware tunyitane moko na tume kũndũ gũkũ. Akia thitima. Mutiakia thitima. Lia, niki giki? Ni ndiramenya tata, ni ndakwirira ndiuwi. Ui Ngai, mangigeria gwika undu ta ucio atia nyumba yene. Muthenya wa thiguku. Na nima, mangimenyire atia? Ni turona uria mareka project-ini. Niki urauga uyu ni undu muru? Aya, matire thoni. Aronekaga ta uyu undu, no ndari mitugo. Maundu marathita mubango. Andu othe mekuingirira prachi noti ni. Ni njikire wega muno ni kuga. Maundu ta macio matiagirirwo ni kuonwo ni andu a family. Ona jagirirwo ni kugathiririo. Ngwirwo ndi mwega na prachi ni muru. Ona ti muru. Muru makiria. Niki hatare mundu ureka undu? Fafeku. Abuhi ndari guku. Ni athire na ni egucererwo. No agwo ti kuga tutikwira prachi undu.
ta thiĩ mũrute rumu ĩyo na ihenya. We nĩwaigua ũrĩa ndakwĩra? Ndũthiĩ, thiĩ mũrute rumu ĩyo na ihenya, no mũrehe haha. Haya. Ndigwĩciria wĩna ũndũ wa kuuga thutha wa marĩa mekĩkĩte. Mũtinagirĩrĩria maya mekĩke, kwoguo mũtikũngirĩrĩria gwĩka ũrĩa ndĩrenda. Nĩũretigĩra? Aca no. Ngwĩciria nĩngwagĩrĩrwo kuoya thimũ ya Aria. Korwo nĩwoire thimũ yakwa reke ngwĩre rĩu ndũngĩrĩ mahĩti-inĩ ta maya. Ĩĩ no. Maũndũ macio ti mega. Wĩna mũnyaka mũno. Nyonire ngari ya Aria hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngũhetũkaga na ndacoka ndona ngari yaku. O rĩmwe ndamenya Aria no nginya thondeke gĩcanjama. Ndaruta thimũ yakwa ndahũrĩra Aria ndamwĩra twĩ nawe na tũgũkĩte nĩguo tuone Aria. We no ũkĩangĩenda. Nĩguo wamwĩra? Etereire nja na hena mũndũ mekwaragia nake. No nĩ athiĩ. Wĩ sawa rĩu? Nĩ thengio mũno Abuhi. Oguo nĩguo ngĩnjĩra thengio tu? Njĩke atĩa? Wenjethera ngerenwa ĩrĩa yandĩkĩtwo atĩ Abhishek mwana wa Mehera Mũhonokia. Kana njore tatu? Atĩ tatu? Ĩ no ũnjĩre. Ũgũcorwo kũ? Ĩ guoko. Kaĩ ũtangĩcorwo gĩthithi nĩgetha andũ othe makona? Atĩ Purab Kana ena ũigĩrĩrĩki harĩ Abhishek Mehera. No wega wegĩcorwo ngingo-inĩ yaku. Gĩthithi gĩaku rĩu kĩngĩhumbĩrwo na njuĩrĩ. Wona ndacorwo tatu gũkorwo na ruo rũingĩ. Kanja mũbango ũcio nĩ tũthiĩ. Aca tũtigũkanja mũbango. Wona wacokera mahĩtia maya rĩngĩ reke ngwĩre niĩ ngũtigĩra atĩ ndagũtindĩkĩria ũcore tatu, na wona watua gũthiĩ handũ ũgatigĩra atĩ nĩwahũrĩra thimũ nĩ wanjĩra. Nĩ njũĩ Abuhi. Thikĩrĩria. Hena ũndũ ũmenyire. Ũrĩkũ? Nĩ tũthiĩ harĩa. Disha nĩ ahenirie. Akũhenirie atĩa? Anjĩrire makoragwo na rithiki. Nũ kwĩrire? Cio nĩ maheni. Nĩkĩ? Niĩ ndiumĩte Kandiga. Nũ ũrakwĩria kũ nĩkuo nyumĩte? Niwe wanjĩrire. Ndakwĩrire rĩ nĩkuo nyumĩte? We mũrata wakwa. Ngĩkũhenia ũndũ ta ũcio nĩkĩ? Tarora, we mwene niwe wanjĩrire umĩte Kandiga. Niĩ ndiũĩ wanjĩrire rĩ na nĩkĩ? Niwe ũriganĩirwo. Niĩ ndiganĩrwo? Aya, sawa. No nĩkĩ kĩratũma wende kũmenya maũndũ makwa ũguo? Ũhũrĩre thimũ wanjĩra njũke. Kuma tene ndũrĩ wanyita ũgeni gũkũ gwaku. Rita rĩa mbere kũnyita ũgeni. Tarora, ũmũthĩ nĩ thigũkũ. Kwĩragwo thigũkũ, ndũgaikare wĩika. Nĩkĩo ndagwĩta. Koguo ũmũthĩ nĩ rĩo wamenya ũmũthĩ nĩ thigũkũ. Kwaria ma. Ndiganĩrwo. Ndĩrathikĩrĩria itũmi. Ndĩrenda ũnjĩre ũhoro wa ma. We ũnjĩtire nĩkĩ? Ũhoro wa ma nĩ atĩ Abhishek Mehera mena Purab Kana nĩ maroka gũkũ. Ndeciria ngwĩte. Nĩ ũramenya? Rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa airĩtu marahenania monekaga marĩ athaka mũno, koguo ndũkahenie. Ndigagũtigĩre kĩrumi. Abuhi, tũkire nake. Nĩkĩ ũtarareka ndĩkie? Tarora, niĩ ndeciririe tondũ nĩ maroka. Onawe ũke, twĩ hamwe no tũkene. Ihane ta get together. Kwoguo kĩ? Nĩ atĩ ũngĩ, wĩna ciũria nyingĩ, thondeke kahũa. Aya, sawa. Kahũa. Mathomo maku amarĩkĩirie kũ? Thomeire Deradan, nĩkĩ? Tarora, biacara nĩ yaku, kana nĩ ya baba wanyu, kana mwambirie mwĩ hamwe? Nĩ arĩ na biacara ĩngĩ, kana no ĩno? Ndicetamba weterere, nĩkĩ kĩrathi na mbere? Rĩu, nĩkĩ kĩũru? We njokeria, rĩu, ĩ mũndũ angĩnjũria. Rĩu, niĩ nũ kũnjokeria? Ndũnjĩre, nũ kũnjokeria? Ndiganĩrwo, no ũnĩ iria? Rĩu niĩ nĩ hana ng'ombe harĩwe, njĩra. Nĩ itherũ rĩhunyũku, nengereria iria, rĩ friji. Oo, nĩ ũngiugire, reke ndehe.
Njagĩrĩire gũkorwo mwega maitho-inĩ ma Prachi tondũ andũ mamũnegenia. Niĩ nĩ niĩ gwetha. Njagĩrĩire gwĩtua ndĩ mwega. Ndeka ũguo nĩ agwĩtĩkĩra ũteithio wakwa. Ngũreka arĩrĩre kĩanda-inĩ gĩakwa na thutha ũcio ndĩmũũrie ahikĩre. We Prachi, rĩu we wĩ sawa? Prachi, we rĩu wĩ sawa? Prachi, hingũra mũrango. Prachi, Prachi, hingũra mũrango. Nĩ ndeka ũrĩa njagĩrĩirwo. Nĩ rita rĩaku nawe. Ko ũtaramenya ndwagĩrĩirwo nĩ kũnjarĩria. Prachi, ndumena gũkũ. Na nĩkĩo kĩratũma nyiname rĩrĩa ũranjarĩria. Tumia kĩnua. Wĩkũ? Prachi. Prachi arĩ gũkũ bafu. Prachi wetererwo nĩ andũ othe. Mũke na mwendo ũyũ waku. Etagwo atĩa? Saju. No sawa. Nĩ ũroma kana nyingĩre? Ngũingĩra na mũrango ũyũ. Karĩkĩ? Nĩkĩ andũ othe maranjĩta? Ndirĩ ngombo yaku. Ngũcokerie ciũria ciaku. Nĩ mũretwo mwĩna mwendwa waku mũthiĩ. Mwendwa? Ĩni, koguo wĩthondeke mũke na ihenya. Na mũke na ihenya o ũrĩa kwahoteteka. Were ũrĩkirie kũmenya atĩ Disha nĩarakũhenia mahinda marĩa we oire thimũ ĩrĩa ekũhũragĩrwo nduma yaku? Ĩ nĩma. Ndikwendaga kuoya thimũ ĩyo, no nĩ njoire. Nĩrĩ wamũkĩrire thimũ ĩyo? Rĩngĩ ta nuthu ithaa. Ũguo we wamenya atĩ Disha nĩarakũhenia thutha wa ithaa rĩmwe na nuthu rĩhĩtũku nĩguo menyire? Nĩ sawa, no ningĩ we ndũnanjũri kana kũnja nĩkĩ gĩtũmire Disha akũhenie. Kwaria ma, ithuĩ nĩtũramenya gĩtũmi gĩake gĩa gũkũhenia na tũtibatiĩ kũmũria gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Korwo nĩekwendaga gũgũtiga angiumire athiĩ na ambie kũnegena na kũrehe mateta maingĩ makwĩgiĩ. No ningĩ we Pura thikĩrĩria rĩu Disha, maũndũ macio mothe we ndanameka na nginya rĩu we ndanauma ona kana kũgeria kũhũrĩra thimũ ona kana kũnjĩta, tondũ ekwendaga mũikarange we mwĩ nake hamwe. Amu we rĩngĩ nĩũkũmũkenagia mũno wĩ hakuhĩ nake. Mũhiki ũyũ no akwendete mũno Pura. Hau nĩma. Rĩu nĩũkwarĩtie na mũhunjia? Mũhunjia? Ndĩrauga we ndũkuona kanya gũthuthuria kana Disha we nĩarakũhenia rĩu. Itherũ nĩ rĩake. Maũndũ marĩa mũgwĩkaga mauma manyu mũrĩ inyuerĩ, ũragire kũmũria nĩkĩ? We rĩu wĩna kĩhoto gĩa kũmũria, nĩũbatiĩ ũmũrie. Niĩ nĩngeririe kũmũria. Nĩnjũĩ nĩũramakariganĩrwo. Rĩu ingĩmakio nĩkĩ? Ndũkae gũtigwo. To gũkorwo. Ndũkagĩe nganja. Ũguo nĩguo kũrĩ. We nĩũretigĩra. Waremwo kũmũria cararũkũ no ũgerere ngĩrĩrĩba. Ndĩrauga ona ũkinya handũ ambi kũmũgũthũkĩra ũmũrie ciũria nyingĩ mũno. Rĩu kanya karĩa ũbatiĩ kũmũhe ti kangĩ no gakwaria ma yake yothe. Rĩu nĩkĩ we ũrageria kwenga tho? Ona njĩra ĩyo nĩngeretie kũmũria nĩguo anjĩre ma, no hĩndĩ ciothe aheaga itũmi na agathiĩ. Angĩkorwo andũ erĩ mena ndũgũ magĩrĩirwo nĩ kũmenyana, koguo ngageria menye rithiki kuma kũrĩ Disha, no ndacokagia. Kũringana na ũrĩa njĩrĩte, ndigwĩciria nĩakoragwo amũĩ wega. Nĩkĩ ũratheka? We rĩu njĩra ũndũ ũmwe, nyendete rwĩmbo rũrĩkũ? Kĩ? Rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno nĩ rũrĩkũ? Hani hani mane mane. Ĩni, we nĩwamenya kĩrĩa nyendete tondũ nĩũnjũĩ wega. O toguo andũ erĩ mangĩmenyana o nĩmakoragwo moyaine na njĩra nene mũno. Ithuĩ rĩu nĩtwĩke ũndũ ũmwe. Disha, nĩtũkũria Disha, tũmũrie ũhoro wa Rithik, tũcoke tũmũrie kĩrĩa endete, tũmũrie nyĩmbo, tũmũrie marangi marĩa mothe endete na kĩrĩa gĩothe athuire.
no igure ndakwira ni ndakwira ngeretie muno ni ngeretie we no itumia heaga gathie umuthi njirire na kindu riko ni weke njire atiriri njira ni njitagwo atia tiringi njira njitagwo atia uga njitagwo atia njira ndambiriirie wira wakwa ri no ririkane ni kahinda gathiangu matuko macio riu ni ndendete guthaka muno na ndahuthagira bandi no ririkane muthako wa kandi woi hau ni wamenya ni ndi haha abui hau wi mugi gana na macio ni ndona maundu mothe we riu uramakio ni undu tari na kurio ri ufatie witikire mira ni makire no ni riu makire o hanini no ti toguo we uratariria ni we paru we riu ona kabogi uma hau ni uramenya riu mira akumakagio ni kagi aganie ni ndiraria na hinya muno wetiga kwanirira andu ni makirite Vikram ni kiki uru ndumucokerie ni kiki uru kuringana na uria andu makirite ni uramenya hena undu muru uthiete na mbere kari kiki kirathie na mbere tondu inyuothe mukirite no kugie mundu kunjira nigukwira andu othe aria me guku mumite family njega family ciina itio na tokorwo gutire mundu ukwenda kwaririria na nie ni ngumwira tondu mwi guku no muhaka hagie na mundu ukwaria koguo ni ngumwira niki we ndutwire kiria kihanikite niki riu niki ureka ni gwiciria kana kundakaria rugama hau wicirie kahua na thwiti ci haha no riu ni ya kinya inyiri mugutumboete muno ni mwaikara muno na mwatinda twi hakuhi gukoma kwaria ma inyiri no mukorwo na bodi nyumba hihi ndina rino riri ofici ndirabatara yo nene nie ndirauga he kabodi twahuthagira matuko ma tene kari kanini twahuthagira tugafuta kau niko ndirauga ndiranyita no murenda yake niguo tumenye ma ni cama muingi muno ina cama muno muguruki wenjira tinyarigwa kenda guthaka muthako wa mubira ndamwira tuthake wa maguru kana wa cricket na kwenda tuthake muthako wa uma na waragania nogo niguo tukuonete tariguo kwagiriire no ngithi ni twagaruruka tugo tiguthaka na twacenjia meciria tuga ithuĩ tuguthaka muthako ungi kwa muhiano muthako witagwo atia muthako wa kandi riu uyu niguo muthako riu hari andu eri makoragwo me timu imwe ikoria ciuria timu iria ingi ikandika anja bodi-ini thutha-ini makarora anja kana cihanaine timu iria ina anja nyingi cihanaine ikahota hatari nganja aronekana nyoe muthako uyu reke ngure ithuĩ riu tuhota kurimwo twi thina-ini muingi muno toguo anja iria ciraheanwo ciagirwo kuhanana citiratwarana ki ndirathie wika twinake wanyitwo geni Shahana woka guku kuruta wira kana woka kuhonokia mwari wa nyukwa atiki riu eko prachi niki urauga niki kirathie na mbere kariki andu mandorete andu othe ni amaku mamakite muno mamakite ni kuona maundu matari mona pati-ini ingi kana mucii kwa mundu ungi muthenya wa thiguku eri ni kaba ungiuma guku ni ungionire we Priyanka
Kayo tangĩtwĩra ũrenda atĩa? Ũratũgereria gĩthaka nĩkĩ? Ndarahũra gĩthaka. Priyanka araria ũhoro wa ma. Gũtirĩ mũndũ gũkũ ngĩciria Prachi no eke ũndũ ta ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ mũmwendete. Mwĩciragia nĩ mwega. No maũndũ marĩa ekĩte macio nĩ makwĩyagithia gĩtĩo. Nĩkĩ kĩrathi na mbere? Ranbir. Eko Prachi. Prachi rumu ya ageni. Nena mwanake ũcio. Kinya ndagĩka ĩno arageria ndũ nĩ mwanake mũtongu. Nĩ ũguo Priyanka. Menyerera ũrĩa ũraria. Prachi nĩegũka na eyarĩrĩrie. Nĩkĩ ũrauga Vikram? Hatirĩ mũndũ ũrarĩa mũcene haha. Ithuothe nĩ tuona TV-inĩ. Nĩma maũndũ macio nĩ egwĩkaga. Ekũĩruta thĩna-inĩ ũyũ atĩa? Reke niĩ njuge ũrĩa andũ a kĩrathi gĩake maugaga. We akomire na mwanake ũcio. Priyanka, menyerera ũrĩa ũraria. Nĩ mwarĩ wa maitũ. Ĩno nayo nĩ bamĩrĩ yakwa. Na ndĩramenya mwarĩ wa nyũkwa nĩoĩ gwĩka maũndũ mega kũndũ kũngĩ. Na angĩkorwo nĩendete gwĩka maũndũ ta maya, angĩthire kũndũ kũngĩ, angĩthire kwao mũciĩ, no gũkũ. Inyuothe muma gũkũ, mwanire akĩona kanya ga gwĩka maũndũ ta macio. We wĩ mũgũrũki, nĩũramenya maũndũ marĩa ũrauga? Prachi ndagĩka ũndũ ta ũcio nĩ ndĩmũĩ wega. Nĩguo. No ũyũ ndĩrarĩria. We, ũhana ta Prachi. To ũkorwo akwĩrire, ũtũbangabange haha nake agĩkenerera. Nĩkĩ ũramũtetera thutha wa maũndũ marĩa ekĩte? Nĩ ngũmũtetera, nĩ mwarĩ wa maitũ. Niĩ nĩ ndĩmũĩ wega, kũmũkĩra inyuĩ inyuothe mwĩ haha, na ndangĩka ũndũ ta ũcio. We tumia. Ithuothe nĩ tũĩ maũndũ marĩa angĩka na marĩa atangĩka. Kwoguo tumia kanua kau karaihu Shahana. Niĩ ngwĩciragia tũgũtinda hau. Tũnamũnyaka mũno madam, nĩ twahota kuma. Andũ aingĩ mũno makwamĩte oro hau. Nĩ tũgũikara mũno tũngĩgakinya kũu. Ona ndagĩka ĩno nĩ tũngĩkinyĩte. Nĩ jamu. Gũtirĩ jamu, tũgũkinya thaa cigana? Ndagĩka 5 kana 10. Hatirĩ na thĩna. Reke njĩre Prachi tũgũkinya thutha wa ndagĩka 10. Na mbere ũrageria kũhũra kwa ndagĩka ĩno. Mwene ndaramĩoya. Geria rĩngĩ gwa kahinda kanini. Nĩkĩ Prachi ataranjoera thimũ? O ningĩ-rĩ, ekwa Mr. Mehra na nĩ mendanĩte mũno. No gũkorwo nĩ kwaria mararia. No na andũ a bamĩrĩ yao makoragwo mamwendete biũ. No ningĩ nĩkĩ kĩratũma age kũnjarĩria? Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka amũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ ũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra. Njĩtagwo Samikei kana Apostle Samikei na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa Ngai kũhe mwaka mwerũ wĩna umithio na wĩna irathimo. Kĩrĩa ũratereire 2022 Ngai ndakũrĩhe 2023 na akũrĩhe maita igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I wish you a happy new year. Niliacha nimu akisumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa.
Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Idino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Atia riu gutire gutuga kwega ukirite kiheo kia broti faririre wega ni Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana rimwe mirongo ine na ithano iri urari hata deposit kana installment ni turagucokeria 2500 cashback kihinde-ini giki gia Christmas. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwa ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ini uguo todo Joy Millers Limited mamwishiritie na miena yothe mutu wa ngano raha premium ire yoikaine ta kabagara na riu Joy Max mwivoko vau one tawakize ono kurugamanga eyathi mutu wa hinya wakegwa tia Joy Millers Limited, quality is our middle name. Oh yes, asanteni sana ni undu wa gutwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotanĩire iheo ngũrani cia kimataifa na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twina mũgũnda Juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mo mathogora maya rĩ kamucerere kanyamu kau tutinangĩtie tugatinangia tutigirire we ni we gwatĩra buroti. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimũ namba 0708 000 999. Top Care ni mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ngiru ri twambiririe ire kei tuthake. Ni twambie. No nie ni ndakwira wega. Ndire na ibuku tungiandika. Iki we Disha, ati nduri na bodi ni ndina cio nyingi muno. Nicio tukuhuthira ndagika eno. Kogo ndukamake. Niki Disha, ithik? Ko, turathie gwaku. Riu niki kirakumakia. Guthaka muthako ni kwega. Niki? Inywe ni tuthiei. Uka. Ikaga. We, eterera. Nikenyambe njoe kuburi. No muhaka ndige ndahinga nyumba. Ni ndiroka. Ni sawa. Uka we. Niki? Uka. We nyoroka. We. Niki ureka? Ni uramenya arie muci na maundu maria ngika. Urenda. We ngadu ure ni ngika. We Tadora. Ni ngoya dictionary thik. Ndematware nyumba ya Vikram Abate kuria gorofa iguru tucoke tuthie pate ndagika nini arafu tumere thie twathie kunyua. Hau ni ndacira. Riciria riega. Nigucoka nguhe riciria ringi riega wona twauma. Tugwita turarwa bara njuru muno. No niki? Tungirwa ni undu waki. Ngi ongiamba guthikiriria rumagaka. Niki kiuru nanie. Ndimukenu muno. No ningi no ndiramaka. Na Shahana me muciĩ mena Sarita. Koguo matire thĩna-inĩ. No horia ndirakuhĩrĩria nyũmba ya Mr. Mehra. Noguo ndiraigua ndĩ mũmaku. Ndiramenya nĩkĩ kĩũru.
thigũkũ njega. Ũhoro Disha, Diwali njega. Ndanjĩra, wewe mwega. Niĩ ndĩ sawa. Ũhana atĩa? Ndĩ mwega. Prachi. Sarita. Shahana mahana atĩa? Andũ othe nĩ ega. No ũcio. Nĩ Pragia. Hello, ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega. Ihũirwo nĩ gĩkeno. Thank you. Diwali njega Hithik. Thikĩrĩria, nĩ tũkwaria thutha-inĩ. Ĩra Disha nĩ ngũmũhũrĩra. Haya, sawa, nĩngũmwĩra. Bye. Nĩgũkũhũrĩra. Ona Disha sawa. Nĩkĩ kĩratũma njigua ũguo? Kaĩ hihi hena ũndũ mũũru gwĩkĩka? Kinya ndĩrakĩigua ngĩhihia na hinya. Thimũ yaku nĩ ĩretana. Ndĩna ũhoro mwega. Matũ makwa nĩ mararuta wĩra. Ũguo hatirĩ bata ũtinde ũkĩnjĩra thimũ nĩ ĩrarĩra. Na waigua? Angĩkorwo ndũrabanga kuoya thimũ, no ũmĩige ĩ silent. Nĩ ĩrandakaria. Haya. Nĩkĩ kĩratũma ũtheke? Ndakwĩra ũmĩige silent. Nĩkĩ? Ũũ nĩguo ngoragwo. Ndĩ mũtheki, ndingĩteithia. Maikarire. Kaĩ mena kũ? Rĩu nĩ weka mĩtugo ĩno. Mũthenya wa Diwali nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Ĩtũthiĩ. Nĩkĩ mũgwĩkaga? Niĩ ngwĩciragia mũbango nĩ tũthi gwakwa mũrĩre thigũkũ kuo. Ũya gũcanũraga njuĩrĩ, tarora njuĩrĩ yake. Wona wamĩra nyũkũ na wĩra wothe rutĩirwo wone atĩ mathaa maingĩ mateangagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aracanũra njuĩrĩ ĩno yake. We nĩkĩ ũrauga? Ũma. No ningĩ we nĩũkũhenania. No reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, ndũbatiĩ kũheana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ no ũrakarie Ngai. Nĩkĩ kĩratũma ũngũrĩre maitho na njĩra nene ũguo? We, tiga kũngũrĩra maitho, ũkatũrwe. Nyũra tũrwe. Aria ũhoro wa ma. Nĩ njuĩrĩ ngũcanũraga. Nĩ amaruaga nĩ tondũ wa njuĩrĩ. Cenjia topic. We tiga ũbuthi. Nĩkĩ kĩratũma ũnjĩkĩre nguo yakwa ya Diwali ũguo? Nĩkĩ wĩ wana ũguo? Ndiretĩkia. Inyuĩ nywere nĩ kũrũa. Ndiretĩkia aranjĩka maũndũ maya. Karĩ atĩ inyuĩ mũmwĩrire. Karĩ kĩ kĩũru? Nĩkĩ mũgwĩkaga? Nginya rĩu no mũrarũa? Atĩ? Ũyũ nĩ mũthuthuria mũũgĩ mũno tondũ we nyariga kũmenya atĩ nĩ ũndakarĩtie na ningĩ nyarikia kũmenya ndũngĩnjũnga mũhera. We no ũkĩnjĩre maũndũ marĩa njĩkĩte? Ngũkwĩra nĩkĩ? Rĩu ngwĩre nĩkĩ? Ona ndakũrĩa we kwambia kũrĩra haha na tũcoke twambi gũikania ngundi na niĩ ndikwenda ũguo. Hatikĩrĩ na thĩna, cenjia topic. Njenjie topic nĩkĩ? Ndigũcenjia topic ĩyo nĩyo tũkwarĩrĩria ndagĩka tondũ nĩyo yoka thaa ici. Rĩu kuona ndũũ nĩ werehe no githĩ tũrĩkie kũhania gwitũ. Niĩ ngugĩire atĩ ũteangaga mathaa maku na gũcanũra njuĩrĩ wacoka wananga. Nĩkĩ we ũtararuta ũtangĩnjũnga mũhera? Ngwenda ũmenye atĩ we rĩu wĩ mũrata wakwa na ndũbatiĩ gũkĩra mĩhaka ona hanini. Nĩ kũraringana nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio? Hatirĩ mũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria haha, ũũ nĩwe tũrarĩrĩria. We no wĩtĩkĩre? Nĩ ndarega. Nũbatiĩ gũkuhĩrĩria mũndũ. Arata no kwĩtheria mageithanagia no matihĩmbanagĩria. No ngeithi tu. Haya. We, ngari yakwa nĩ ndiero thiĩ. Ngari yaku nĩ ndĩmĩũĩ. Nĩngũthiĩ kũrehe. Ninai maũndũ maya. We please thiĩ ũndehere ngari yakwa na niĩ ũno ngende muonie ngambute nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩũru. Nĩkĩ ũreka? Wĩ mũgũrũki? Mahĩtia manene. Abuhi niĩ ndĩrageria kũmũthaitha. We nawe ũranjĩta mwendwa haha. Brab, we nĩ mahinda maingĩ ũcemanagia namo ũgate mũnyaka waku na ningĩ niĩ ndingĩtĩkĩra ũteo na hanini. Nĩ ũgũkorwo na kanya kangĩ no ndagĩka ĩno tigana nani. No ningĩ we ndũigaga kĩrĩko. Reke ngwĩre ũkaiga kĩrĩko nĩguo ngatiga kũraka. Kaĩ we ũtũmĩtwo nũ? Nginya rĩu no mũrarũa? Ningĩ we nyacokera topic ya tũkwaragia ũhoro wa njuĩrĩ nĩ amĩambĩrĩria rĩngĩ. No teangaga mathaa maingĩ mũno na njuĩrĩ. Diwali tiga gũtheka. Kaĩ we wĩna thĩna niĩ ndatheka? We wĩna thĩna na njuĩrĩ yakwa na niĩ ndĩna thĩna ũgĩtheka. Ndĩna thĩna na ũthiũ waku ũthondeke. Wĩna thĩna wona ndatheka na bado ĩyo. Reke twĩke ũndũ ũmwe, tũtige gũthiĩ ngari ĩmwe. O mũndũ athiĩ na ngari yake tũtigũthiĩ ĩmwe. Ndingĩgeria. Nĩtũgĩke atĩrĩrĩ, twĩna Disha tũke na ngari ĩmwe. Karĩ kĩ? Niĩ rĩu nĩ nduĩte matua. Thiĩ na ngari yaku. We ndũgũkenerera tondũ niĩ he ũndũ ndĩrenda kũmwĩra. Karĩ kĩ kĩũru? Icio nĩ ndeto cia thuri. No niĩ ndĩrenda gũkuonia kĩndũ gĩa bata. Nĩkĩ kĩũru? Ũka. Kĩ? Kwoguo mwena Prab mũrĩ arata? Nĩ mũrata woma. Tũmenyanire nake itarĩ ndagĩa ngumo na kwambĩrĩria hau agĩtuĩka mũndũ wa mũciĩ hana tarĩ mũrũ wa maitũ. Nĩma
Nĩmũroneka. Ũguo nĩguo tũkoragwo. Na rĩu ngũrie kĩũria kĩmwe rĩ, we na Ndisha mwamenyanire rĩ? Ndĩrauga inyuĩ rĩ mũkoretwo mũkĩruta wĩra kwa kahinda kaigana atĩa? Rĩngĩ mĩaka ta 7. Mĩaka 7? Rĩu nĩ ihinda iraya mũno. Ndĩrauga we na Ndisha rĩu mwĩndogo. Aca ndagũthaitha rĩu njũria ciothe ciakwa. Ndagũthaitha ndũkanjũrie ũhoro wa Ndisha kana nĩ akũnjũraga. Amenya nĩ ngwĩrĩte maũndũ maya mothe. Egwĩciria nĩkĩ? Ndĩrauga we ndahithaga ũndũ, nĩanjĩrĩte ndarenda ndũgũ. Tũgũkorwo endaga gũikara arĩ o wika, kana rĩngĩ nĩamenyerete gũikara arĩ o wika. Rĩu tũgũkorwo arĩ ndũgũ-inĩ njũru, nĩkĩo gĩtũmĩte akorwo ũguo. We rĩu ndũĩ ũndũ? Niĩ ndiũĩ ũndũ, ũkauga gũtirĩ ũndũ ndĩramenya. Ici nĩ ndeto cia thiri gatagatĩ ka Purab mena Ndisha. Ndibatiĩ kwĩra mũndũ ona ũrĩkũ. Hena ũndũ ũkugaga. Nĩ atĩa ngugaga? Ndagũthaitha njĩra, thabarĩ nĩ ndaihu, nĩtwarie. Aca niĩ ngwĩciragia atĩ we mwĩna Ndisha mũkoretwo mwĩ hamwe, no nĩndahĩtia. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ kũhĩtia. Niĩ ndĩrerirĩria angĩrĩma, tondũ niĩ nĩndĩrerirĩria mũno tũkorwo na ndũgũ twĩna Ndisha. Woi, nĩkĩ ĩ sawa? Ngwenda ũmenye kĩraci na breki na maguta cio nĩ cikuhanĩrĩirie. Nĩkĩo niĩ ndaranga oro rĩmwe ndũkageria gũcokera ciugo icio waria rĩngĩ, ndũkagerio na hanini. Kĩ? Tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ ya kwaria ciugo ta icio. Harĩ Ndisha ndĩ mũrũ wa nyina na ndikwendete. Nĩ ũramĩagithia thayũ? Ndũgũtarũra nguo yaku? Karĩ kĩ? Hena ũndũ ũreciria? Ca. Haya, Ridhiki athomeire kũ? Athomeire Daradan. Haya, na rĩu inyuĩ ndĩrauga mwacemanirie kũ? Nĩkĩ ũrenda kũmenya? Nĩkĩ ũramaka? Aca niĩ ndirĩ mũmaku. Nyendaga gũikara ngirĩte. No tũikare tũkiranĩirie ũguo? Ũguo nĩguo ndĩrenda. Please, hanini tu. Nĩma? No wende tũkire nĩguo ndigakũrie ciũria. Ciũria iria ũratũma ũmake. Ciũria iria ũtarenda gũcokia. Niĩ hatirĩ ũndũ ndĩrakũhitha. Mũtũrĩre wakwa ũhana ta ibuku. Togũkorwo hena peji iria ũtarenda mũndũ athome. Ũhoro wa Ridhiki ndakwĩrire ona ũtanjũrĩtie. Aya, angĩkorwo wĩna ciũria, hatirĩ na thĩna ngũcokia ciothe. Mũthenya wa mbere gũcemania nake akĩnjũria kana no ndĩmũhikĩre, na nĩ mũthenya wa mbere anyitire guoko, na nĩ mũthenya wa mbere ahĩmbĩirie. Ndirenda kũmenya ũndũ. Nĩkĩ? Na githĩ ndũkoretwo haha ũkĩnjũria ciũria? Ũria ũhoro wa Ridhiki ũtakũhitha, tiga kwaria na thimo. Ũreciria nĩ ũrimũ ndĩraria? Nĩguo? Hena tũmaũndũ tũnini ndĩrenda kũmenya, na nĩkĩo ndambĩrĩria mĩario ĩno. Koguo menye ti ũrimũ ndĩraria. Nawe kotangĩkorwo wĩ nomo ndagĩka nini. Nomo? Niĩ rĩu ndĩ nomo. We nĩwe ũhana ta ũtarĩ nomo. Wĩra waku nĩ kũhenia. Ndisha. Ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩa ũreta nomo? Ũgakirora rĩmwe no kauma ngari ĩgĩthiaga. Nĩma nĩ ndauma ngari, no ndihana tawe wa gũtiganĩria andũ. Ndisha rũgama. We rũgama. Ndĩrakwĩra rũgame. Aca, ikara haraihu ndũkanguhĩrĩrie. Wanguhĩrĩria, niĩ ngwĩtĩre borithi. Nyine nĩ ũrahe mĩkana na thigari, ũrenda kũmakia. Ndĩrakwĩra ũhoro wa ma nĩ ngũmeta ndĩmere nĩ ũrangia. Nĩ ndĩrakũgia? Ũguo nĩguo ũreciria? We nama nĩ ũrangia, na ũrangia biũ ũtegũtigithĩria. Nĩ wanyita, kana ngũcokere?
haya umenye niĩ ndigũthumbũrĩte niĩ nĩ ndĩramenya ũguo no ngĩkorwo nĩguo reciria no sawa nyita niĩ ndĩ haha nawe wĩ haha hũrĩra thigari ũreciria nĩ ndĩrakũrũmĩrĩra na ngakũgia wanegene na wanjĩra njikare haraihu na ndagũkuhĩrĩria wanjĩra nĩ ũkũhũrĩra thigari na ndũramahũrĩra togũkorwo nĩ thimũ yaku ũtarĩ nĩkĩo ndakũnengera hũthĩra thimũ yaku ũhũrĩre thigari ndirathiĩ handũ ndikũra moke manyite nĩkĩ ũraigana rĩmwe haya reke ngũteithie kĩnyite nĩkĩ ũreka karĩkĩ na githĩ ndiragũteithia ndica ũnjĩtire mũhenania na niĩ ndirĩ mũhenania nĩwe ũkoretwo ũkĩhenia na niĩ ndiagũtiganĩirie ndiagũtigire nĩ ũrandiga rita rĩrĩ nĩkĩ niĩ ndirenda kwaria nawe no ndĩrenda twarie niĩ ndĩrenda kwaria nawe na ndũkũngiria taxi rũgama ndica rũgama ndĩrenda ũnjĩre Veronica nũ mwendwa wa Rithiki rĩu ta njĩra nũ mũhenania tondũ ti niĩ thigũkũ njega nĩ atĩa rĩu ndeka nĩ aroka tata Shana nĩkĩ tiga kũrĩra kũrera ta njĩra nĩkĩ gĩathiĩ na mbere rĩu njĩra nĩkĩ andũ marandora ta njĩra nĩkĩ andũ othe mandorete Rachi aya maroiga atĩ uma rumu na muma na mwanake nĩkĩ ũrauga niĩ ndiranyita gĩtige kũrĩra tiga kũrĩra reke thiĩ ngarore ũka Pratia kumwendwa waku nĩkĩ ũrauga ndũgetue we mũũgĩ mũno ithuothe haha nĩ tuona maũndũ marĩa mekĩka nĩ atĩ ũrauga niĩ ndiranyita atĩ ndũranyita nĩ ndakũria kumwendwa waku Saju Yũrĩa harĩa kĩreke rĩu nyone ũrĩa ũkũhenia na ũrĩa ũkũnjĩra gũtirĩ ũndũ ũranyita ndagũthaitha no ũnjĩre nĩ atĩa na nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũrarĩrĩria nĩkĩ kĩũru nawe ũngĩka ũguo nĩ ũndũ wake nĩ wathũkia thigũkũ uma mũthenya mwega mũno harĩ ithuĩ nĩ waũthũkia famĩlĩ yakwa yothe ĩkoragwo ĩkwendete na weka ũguo niĩ nĩ famĩlĩ yakwa nguonagia mbica cia rĩrĩa ndarĩ mũnini na ndiramenya nĩ na njĩra ĩrĩkũ kamera cia CCTV ciambĩrĩria kuonania na hau twahota kuona maũndũ marĩa mothe ũgwĩkaga mũgwĩkaga maũndũ na mwendwa waku mwĩ gũkũ gwitũ ngũria kaĩ ũtangĩconoka reke ngwĩre ma ndiĩciragia no wĩke ũũ ndiĩciragia no niĩ hatirĩ ũndũ njĩkĩte nĩkĩ ũraria ũguo woi Ngai we areciria ũndũ ũrĩa wĩkĩte ti ũndũ mũnene gwĩka maũndũ ma ũrathoni nyũmba-inĩ ciene rĩu ũcio nĩ ũndũ wa kawaida harĩ we Prati ndagũthaitha no ũnjĩre kĩrĩa ũrarĩrĩria niĩ ndiranyita tumia kanua no tige gũtinda ũkiuga haha gũtirĩ ũndũ ũranyita gwĩkĩte maũndũ maingĩ
ithuĩ nĩ tũkuonire ũkĩruta mwanake ũrĩa nguo. Inyuĩ erĩ nĩ mũkũmenyaga rumu ĩyo ndĩrĩ mũndũ. Kwĩna gĩtanda no mũhote. Njĩtagwo Sanju. Sanju, ta njĩra ũndũ. Nĩkĩĩ gĩtũmire inyuĩ erĩ mũthiĩ rumu ĩyo? Inyuĩ nĩ mũhikanĩtie? Nĩatĩ ũrĩ ũrageria kuuga? Ndũkagerie kũnenga ngĩaria. Ndakwĩra ũtige gwĩtua, tondũ ithuothe nĩ tuonire ũrĩa mũgwĩkaga mwĩna mwendwa waku. Watumia ria. Wa mbere, ti mwendwa wakwa. No ũndũ wa kerĩ, niĩ ngũthiĩte bafu gũthambia nguo yakwa tondũ nĩgĩire gĩko. O ũguo. Nĩkĩ? Arauga ũhoro wa ma. Rĩu Prachi aramwĩra ma nyanya nĩcitĩkĩire nguo yake na nĩkĩo gĩtũmire athiĩ bafu nĩgetha ahote kũhura. Mũratũigĩrĩra hatarĩ gĩtũmi. We nawe wagĩthiĩ nĩguo ahote kũmũruta nguo. Aria, nĩkĩ ũrauga? Maũndũ marĩa ndĩrauga nĩ mama. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa mangĩhota kũnyita. No ũguo magĩrĩire kũnegenio nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte, kana gũtirĩ hĩndĩ makamenya mahĩtia marĩa mekĩte. Teterera, akorwo ndirahĩtia, nĩ ũnjĩrĩte wĩna mũgũnda mũnene mũno, na ona baba wanyu ena mũgũnda mũnene, na kwanyu mũrĩ itonga. Haya. Macio makonainie atĩa? Ndĩrauga macio maraingĩranĩra ha? Nĩ iraingĩrana handũ, ciraingĩrana wega. Kana ũrenda njuge maũndũ maya maraingĩrana o hanini. Airĩtu athĩni taya mendaga anake atongu a kũhikĩra. No kĩrĩa kĩmakĩtie makĩria nĩ atĩ Prachi acagũrĩte nyũmba yakwa gwĩkĩra maũndũ ta maya. Kĩo tangĩconoka ũgĩka maũndũ ta maya no gĩka mbere ya ageni taya. Inyuĩ nĩ mũrahĩtia. Hatirĩ ũndũ ta ũcio wĩkĩkĩte. No mũthaitha thikĩrĩriai. Sorry mũno, no hatirĩ bata rĩu. Tondũ ithuothe haha nĩ tuonire ũrĩa mũgwĩkaga mwĩna mwendwa waku. Hatirĩ ũndũ ta ũcio. Tiga gũtinda ũkiuga ũguo. Tiga gũtinda ũkiuga gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. Ithuĩ tũtirĩ itumumu. Aria, tigana nake arie. Tiga kũmũnegenia mũno. Ona aria gũkorwo atũteithĩtie nakĩ? Atakĩrĩ kuuga ma nĩ gũcenjia. Ithuothe nĩ tuonire ũrĩa ekire. Ũrenda kũnjĩra atĩ twamũthikĩrĩria nĩ tũkũmwĩtĩkia? Kana twagĩrĩire gwĩtĩkia maũndũ marĩa tuonire? Nĩ atĩ ũngĩe gũtwĩra mahinda mangĩ marĩa tũrona matikoragwo marĩ ma. Ona angĩkorwo ũhoro ũyũ nĩ wa ma, mũhe kanya twĩre ũrĩa gũthire. Mũririkane ũyũ nĩ mwana wa mũndũ. Mwarĩrie kahora. Tũgũkĩte pati nĩ tũtige kwarĩrĩria maya. Nĩ tũmariganĩrwo thaa ici. Aca tata, mũtikanjiguĩre tha. Tondũ nĩ ndĩramenya hatirĩ ũndũ. Ndĩ mũtumia wĩhete gĩtĩo na ngũthiĩ ndĩna gĩtĩo gĩakwa. Niĩ hatirĩ ũndũ njĩkĩte na no ndĩmuonie hatirĩ ũndũ. Nĩ atĩ ũrageria kuuga hatirĩ na thĩna. Njĩra, ndĩrenda ũndarĩrie. Ũgũtuonia atĩa? Wĩna wĩira ũrĩkũ atĩ ndũkũrutaga Sanju sati? Tondũ ithuothe nĩ tũkuonire. Ũgũtuonia atĩa? Twĩre. Asanteni sana ni ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho nĩ tũrehotanĩire iheo ngũrani cia kĩmataifa na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska wa 395,000. Namo mathogora maya rĩ, kamũcere kanyamũ kau tũtinangĩtie, tũgatinangia, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti. Tũcerera Roiro Town, Great Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Maria tukuharĩirie Inoro thaa ithatũ. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills. President Ruto kuga thogora wa thitima ndũkuongererwo.
muigi gukungwira mwaka mweru na njira itiganite bururi-ini, na kanitha kuria tongoria matige kuhura uteti no matungatire a Kenya. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya Cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hawa nisipoweka ndani nitaresign leo. Yaani sheria zote za barabara mmevuja. Hakuna tumevuja, mazi mavujika. Basi, hebu toka nje, toka. Wewe, hebu twende kutupatia afisa. Sika hii mwera afisa. Rudisha kuku zako huko, toka. Gukuone ndereva utari na uigiririki ni ugwati munene muno. Na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiririki. Tucerere Naikuru, Kiambu, Kasarani, Roiro, Thika, Kayore, Gongu, Rugai, Kawangware na Koge Koigi. Thimo cito na 0721328383. Share nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Nĩngũiguaga thiũrũra na ndĩmũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa nyonire nĩ ngũgwa, no korwo ũguo nĩguo ũrarĩrĩria. Nĩguo gũthire Prachia kwendaga kũgwa anyita Niĩ nĩngũrĩtie ũndũ. Nĩnjũĩ nĩ ũkũmũnyita mbaru tondũ rĩtwa rĩake rĩgĩthũka ona rĩaku nĩ rĩgũthũka. Akorwo ndanakũhe gĩtũmi reke niĩ nĩngũkwĩra tondũ niĩ no niĩ njũĩ ma, reke njarie. Prachia niĩ ndinagwĩta haha nĩgetha ũke ũtũtarĩrie. Ma nĩtũmenyete tondũ ithuothe nĩtuona hatirĩ ũndũ tũtoĩ, koguo tiga gũtinda ũkĩrĩrithia. Andũ othe gũkũ nĩmamenya ma yaku nĩ ĩrĩkũ. Ngwĩciria na mamu wanyu agĩrĩire nĩ kũmenya. Agĩrĩire nĩ kũmenya maũndũ marĩa mũirĩtu wake areka. Ta mũhũrĩre thimũ mwĩre oke thaa ici. Mwana wa mother, please. How? Niĩ ndikũmũhũrĩra. Ndagĩka ĩno ũthondekete gĩcanjama, nĩtwanoga, nĩtũthiĩ Prachi. Niĩ ndĩna namba ya mami wao, reke ndĩmũhũrĩre. Ũcio, aria nake. Please, ndagũthaitha ndũkere mami ũndũ, tiga kũmũingĩria haha. Rĩu, mamu wao no age kuoya thimũ yakwa. No,
ndĩna ma nĩ ekuoya yake. Reke. Maũndũ ma gũthiĩ na mbere gũthũka. Gũkũ no Mr. Mehra ũngĩtũteithia. Kwĩciria nĩ ahũrĩra Sarita thimũ. Nĩngwaria nake thutha-inĩ. Purab. Pragia. Purab. Nĩ kũrĩra ũrarĩra. Thaa ici. Rĩu. Nĩkĩĩ kĩũru? Uma ngari ũke ũnjĩre. Ndaroya thimũ. Niĩ gwĩciria mamu wanyu ndagĩka ĩno e busy. Na ndĩna me busy agĩka maũndũ matangĩmũteithia. Tondũ ndagĩka ĩno agĩrĩire gũkorwo haha nawe. Mahinda mangĩ aciari nĩguo mendaga ciana ciĩke. Mendaga makorwo na anake atongu nĩguo mamahikie. Nĩkĩ rĩu ũrageria kuuga? Maya nĩ maũndũ ma mũndũ kĩũmbe. Rĩu inyuothe mũramũmbanĩra. Ndamũthaitha tigai. Thengio nĩ gũka. Gwĩciria mwagĩrĩire gũthiĩ rĩu. Mathiĩ nĩ tondũ wake? No aria. Twarĩrĩrie thutha-inĩ nĩkĩ? Gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Hatirĩ ũndũ mũru mekĩte. Maũndũ maya tũkwaria mbere yao. Karĩ kĩ? Nĩkĩ ũramũria? Karĩ kĩ ũrenda kũmenya ma? Maũndũ nĩ mathiru. Rĩu nĩ itua tũgũtua. Hau nĩ ma. Cũcũ nĩkĩ ũrauga? Kĩ ũrenda andũ meciria atĩ tũkoragwo ngwatanĩro na airĩtu ta aya? Nĩguo tũkoragwo. Athondekete icanjama mbere ya andũ othe. Agĩrĩire gũtarĩria mbere ya andũ othe. Na hena ũndũ ũmwe ndĩrenda andũ othe mamenye. Tũtirĩ na ngwatanĩro yothe na mũirĩtu ũyũ. Kaĩ ũretigĩra? Agĩrĩire gũtarĩria mbere ya andũ othe. Maũndũ maya tũkwaria mbere yao. Twarĩrĩrie thutha-inĩ nĩkĩ? Niĩ rĩu tata ndĩreciria atĩ nĩ twamũnegenia kũigana. Twagĩrĩirwo nĩ gũtigana nake athiĩ. Tũtingĩiganania na kĩrathi gĩake. Nĩma? Sharia. Niĩ nĩ agĩrĩire nĩ kũndarĩria wega. Niĩ nĩ ndĩrenda anja ya ciũria ciakwa. Nĩkĩ ũtarenda kũhũrĩra mamu wanyu thimũ? Kaĩ ũretigĩra? Ũrona mamu wanyu oka gũkũ. We nĩ ekũmenya maũndũ marĩa wĩkĩte. Ũrona nĩ egũconorithio ta ũrĩa ũconorithĩtio. Kana rĩngĩ nĩ ũretigĩra ithuĩ nĩ tũkũmenya maya mamu wanyu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga. Kana rĩngĩ nĩ ũretigĩra ndakamenye wĩra ũrĩa ũkũrehire gũkũ wa kũhenereria na kĩarĩa atongu. Teterera. Na mamu wanyu nĩ wagũbundithĩtie mĩtugo ĩno. Kana rĩngĩ nĩ ũretigĩra kũhũrĩra mamu wanyu thimũ ndakamenye ma. Kana rĩngĩ ndũrenda tũmenye maya mamu wanyu ũrĩa akoragwo ahana. Niĩ ndĩreciria atĩ mamu wao ndoĩ maya tondũ na ithuĩ tũtikũĩ. Rĩngĩ mamu wao eciragia atĩ nĩ mũirĩtu mwega na nĩ akoragwo na mĩtugo. Tokorwo gũtirĩ ũndũ aramenya ona ekũmaka mũno. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega mũno Prachi. Angĩkorwo ũreciria nĩ ũkweherera ũndũ ũyũ, we mwĩna mamu wanyu. Inyuĩ rĩ ndĩrenda mũmenye nĩ mwĩhenetie. Tondũ ona ngoro ti ũmũthĩ kana rũciũ, niĩ no mũhaka ndĩmumbũranie. Thikĩrĩria. Ndagũthaitha ndũkarie ũguo ũhoro wĩgiĩ mami. Na ningĩ nĩ enderete wega. Ndabundithĩtie mĩtugo ta ĩyo. Nĩ abundithĩtie ndigaconorithie bamĩrĩ yakwa ona gũthiĩ atĩa. Angĩnyonia atĩa kwĩyendithĩrĩria kũrĩ anake na makĩria tondũ nĩ atongu. Mami nĩ mũciari mwega. Ndagũthaitha ndũkarie ũguo ũhoro wĩgiĩ mami. Mami nĩ mũciari mwega ona ndekwendaga njũke gũkũ. Nĩhĩtirie. Ona nĩ niĩ nyendire gũka gũkũ. Ndũkarie ũru wa mami. Nĩ mahĩtia makwa na ndingĩũkire gũkũ. Mũnene, wĩna kũ? Oi, Mũnene. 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 Nũndeithie. Mũnene. Mũnene. Niĩ ndiramenya ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Hena mũndũ ũnjĩrĩte atĩ rĩu
ndacemania na andũ rĩa mbere marĩa airĩtu kana anake makanyenda no ningĩ niĩ rĩu no ngũrie nĩkĩĩ we ũtananyenda ahiki nĩ makwendete na ningĩ no aragia mũno na niĩ ũguo noguo ndĩragwĩciria ndĩrageria gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ nongire angĩkorwo niĩ nĩ niĩ mwene nduĩte itua gũkira aca we no warie aria tu ndikorwo hingĩrie kĩndũ ngoro-inĩ yaku andũ arĩa makorwo makĩhingĩria kĩndũ ngoro-inĩ cio matikorwo marĩ andũ ega ona hanini reke ngwĩra andũ ũcio ti ega ona hanini niĩ ndĩramenya thaa icio nyenda kũhana ta ũngĩgeria kũnjĩthema ĩtiguo nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wagũbundithirie gũthoma meciria ma andũ he mũndũ wabundithirie maũndũ macio mothe agĩcoka akĩndiga no nĩngũmũcokia kũhũthĩra njĩra ciothe wow no tabotige ndagĩka ĩmwe ũguo nĩ kuga atĩ wenye kũgeragĩra ũngĩhana ta ũngĩthema aca ũrigokaga wĩ mũrũ wa nyina na Adisha kana nĩgũkuoya ta mũrũ wa nyina no ũguo no hakuhĩ mũno harĩ niĩ tũtiohithanĩtio nĩ thakame no ningĩ hatirĩ tũtangĩka nake nĩkĩo gĩtũmi ĩkoragwo kwendete ũguo nĩ ndĩmwendete mũno no ningĩ ndĩrenda gũkwĩra ndĩrenda kũgĩa na mwendwa ningĩ ũrĩngĩ we no wambĩrĩrie kũrĩ ndeto cia Adisha aca ũguo tiguo ndĩrauga nĩ ũranyita ũru ndĩrenda gũkorwo na mwendwa mũtũrĩre-inĩ wakwa tũkorwo tũrĩ arata na Adisha niĩ ndirenda gũkorwo na mwendwa